Thirikari ya kaunti ya Kiambu riu ni riketi kwathika mashini ya kurigita mirimo ya nda thibitari-ini wa Kiambu level 5 iria itanyitwo kuhuthia urigiti wa mathina ma nda na njira nene hatari murwaru guthinjwo ta uria ndagitari David Ndegwa aratariria. Na mashini ino itagwo endoscopy unit no iruta wira wa kindu gitagwo OGD. OGD iroraga mumero wa irio igaikuruka ikarora nda na nginya maria manini. Mbica ĩno ti mbica njũru ũrĩa andũ angĩ meciragia. Andũ meciragia atĩ nĩ kĩpaipu ũrekĩrwo kanua kana nĩ kĩnyamũ kĩnene ũrekĩrwo kanua. Ithuĩ tũtũmagĩrwo kamera tũkaingĩria kanua tũkaũmĩrĩra njĩra irio ũrĩa thiaga kahora tũkonera screen-inĩ. Kĩrĩa tuonaga no tuone ũngĩkorwo nĩ ũratahĩka thakame, no tuone harĩa thakame ĩrairĩra, na tuone harĩa thakame ĩrairĩra harĩ ũrĩa twĩkaga na macini ĩno na tũgastop thakame ĩyo kura. Ũrigitani ũyũ ũrĩa wĩtagwo endoscopy ũtũmagĩra macini ĩrĩa ĩgeragĩrio mũmero wa mũrwaru na ĩrĩ na kamera ĩrĩ na tekinoronjĩ ya igũrũ mũno ĩrĩa ĩngĩona na ihenya mathĩna ta ma ironda cia nda, thĩna wa acid, growth cia cancer gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ kĩhĩri mũrwaru atakũigua ruo na ategũthĩnjwo. Kuma hau arĩa andũ angĩ thikũ ici magĩaga na nda thĩna nda nĩ imbire nĩ yagĩa na kĩrĩa magathi makerwo mena nyamũ iretwo H pylori na kĩ. Yes, no ũkorwo na nyamũ ta icio no kamũira ũnyuĩte kiti ĩmwe kana igĩrĩ cia H pylori nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka tũgagĩka endoscopy. Tweka endoscopy tũgakwĩra kana hena kĩndũ tondũ no hakorwo he kĩndũ kĩrakora nda na njĩraga andũ nda no ikue rita ta 6 kana 7 thutha wa mathaa merĩ kana matatũ. Koguo kĩndũ kĩngĩgakũra kĩimbenda nginya gĩtuĩke rĩu mũndũ nĩ aratahĩka kindu kiu gikoragwo gikurite miaka mingi muno. Kuringana na ndagitari Patrick Nyaga, afitha munene murugamiriri wa motungata ma ugima mwega wa mwiri, augite uyu ni umwe wa mubango wa gavana Kimani Wamatangi mu mbere yo marakoretwo magituma arwaru gwetha motungata maya thibitari-ini cia andu kiumbe. This kind of services have not been available in our public sector. More so here in Kiambu, we've not been able to do public facility guided endoscopy. This program under the transformation of health in Kiambu is 1 in 2. We will be doing a center of endoscopy here in Kiambu, which is starting services today. After this one has taken off and we have trained a cohort of specialists to be able to take care of the machine, to be able to take care of the patients, to be able to get the biopsies and process them. Then we will set a second state-of-the-art center again in Thika. Ataramu maugite riu ni manjiririe gubundithia arigitani angi thibitari-ini cia muingi cia Kiambu urigitani uyu niguo kuhuthiria arwaru thabari cia guthii gwetha motungata maya, muingi ukiurio kuhimbiria kurorwo mathina ma nda handu ha gweterera nginyagia o ndagika ya mwisho riria mundu ahotekire. And we have doctors from 6 or 7 counties here today who've come to train in endoscopy, and we plan to introduce endoscopy at their hospitals. Nituroraga tukarora ka he nyamũ ikurite thiini wa mumero wa irio igaikuruka kana he kindu kimerete nda. Kindu kiu kiramera ri no ikorwo ni ka growth kau ri no akorwo ge cancer tondu na cancer ikura ri yanjigia gukura i kanyamu kanini igacoka igakura kaneneha. Riu ithuĩ wĩra witũ riu turera andu moke tukamarora tene tondu andu aitu ura mekaga metagirira nginya hindi ya mundu aremirwo ni kuria kana hindi ya mundu aratahika. Ngirifotra Inooro TV kuma thibitari-ini ya Kiambu level 5 kaunti-ini ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.